Ona thengia wa thirikari gwikira mukana wa kumanja mathaa-ini ma utuku niguo kwagirithia mihang'o ya kuhitana na aici ya mahiũ. Riu birigiceni ino ithiite na mbere na gwikirirwo nganja kumana na tharikira iria itoici cia uici wa mahiũ ikoretwo igitabania miena ngurani ya kaunti ya Laikipia. Tharikira ya aici ya itura-ini ria Kieni wandi-ini ya Githiga mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku wa gukia umuthi itigire family ya Bernard Mwangi ithe wa ciana ithatu na maithori thutha wa kũmũraga na njira ya kũmũhũra rithathi ya nda. Ithuĩ andũ a Kieni tũrĩ atihia na tũgatihio ngoro citũ tondu kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ nĩ tũragĩirwo ũmwe witũ, indo ciake ciothe cigathie, tugakorwo na hahu tuko wothe niguo turetera operation irekwo tugacoka tukerwo atiriri ati kwina curfew kaishia matararumirwo curfew ino. Kweli hawa mama wa tuko kwa shida na tuko kwa dhiki. And number 2, Kenya mkiwa na washira wanawake wawili wadogo sana. Nigiko kirakaritie aikari hamwe na atongoria mwena uyu magitongorio ni gavana Joshua Irungu aria maugite ciigana ni ciigana na matigwetegera kuona andu makiuragwo ta nyamu. Uchungu mwingi sana ya kwamba haya hatutayakubali tena, na haya mambo kila wakati mheshimiwa CS wetu Kidiki najua kwamba ametembea hapa mara nyingi, tumemuita kama viongozi, na hata leo hii asubuhi wakati haya mambo yalifanyika, sisi zote kama viongozi, kwa sababu tuliamua kwamba tutafanya kazi pamoja na tutapigania watu wa Laikipia pamoja na sauti moja, tumejaribu kumtafuta na ndio tumujulishe, na tumemjulisha mambo ya yale yalitokea. Senator John Kinywani okereire ministry ya ugitari wa thiine kuona thengia wa kwiranira birigiceni hiyo ya kuhurana na uici uyu gutire maciaro mega monekete. Mburi ndiraigwa ni ithiete riu ni irorete ngereca ona ni ciumete Laikipia irorete Baringu na turerwa atiriri ni kure cooperation. We want to ask Mũndũ gwitwo Kindiki, can you tell us where is this operation being done, because our people are being killed? Tutafanya nini? Wajane wameishi hapa, sisi tutaenda wapi? Ama wakimaliza wanaume sisi wakuja watubebe watupeleke huko? Aikari aria magwikinyitie muciini uyu aria maririe maihũirwo ni ruo rwingi rwa ngoro ni makomithitie giko giki na njira nene, makiuga ni kuri na mathenya maingi ruhonge-ini rwa borithi mwena uyu maria maracũngĩrĩria ũgitĩri kuhotoma. Hii kambi yetu iko hapa ya GSU haina gari, hawana gari yoyote ya kuweza hata kukimbia. Sasa sisi tutaenda wapi? Tuambieni. Tunataka wanajeshi wakuje waondoe hawa wakora. Hiyo ndio sisi tunataka. County Commander wa borithi John Nyoike uria gwikinyitie haria mutino uyu hanekeire ni acakaite giko giki akiuga ni mararumirira mburi iria ciirwo na ni magutigirira ni ciacokio. Tuko na drones ambazo zinawaangalia na bado tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hivyo nawapatia matumaini ya kwamba kitambo ifike jioni ya leo, God willing, hizo mbuzi itakuwa imepatikana. Ciumia nini hituku thirikari ni yatumire maabitha borithi na mbirarũ kwambĩrĩria kũng'ethanĩra na ũici ũyũ wa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ithathatu na kaunti ya Laikipia ĩrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, na President William Ruto akoretwo akĩonania mũrũgamo mũrũmu atĩ no nginyagia mũtugo wa ũici wa mahiũ ũhotome. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Githiga kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.